Ogakiona maundu thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjeriano irathi na mbere kwagirira ikereka ria mbere tukiaria kana riboti wa miona thaici tukaigira thiini wa ikereka ria keri no taki mutugo ikereka ria keri ni njorua cia kiwonjoria. Reke tuone kiumia giki no muhurani turaraniria nake. Utonga wa bũrũri wa Kenya ni wongererekete kuma na irio cia mĩgũnda iria ciendagio nja ya bũrũri. Kũringana na kĩama kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na wendia wa irio cia mĩgũnda nĩkĩo Fresh Produce Exporters Association of Kenya, wendia wa indo ici wongererekete nginyagia birioni 153 arĩkĩo gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana ũkĩringithania na mwaka wa 2017. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ wendia wa mboga na matunda wongererekete kumagia birioni 12.8 nginyagia birioni 47.6 ũkĩringithania na mwaka wa 2017 harĩa ũtonga ũyũ wongererekete kumagia birioni 9 nginyagia birioni 24. Kuma na ũtheremu ũyũ Akenya aingĩ nĩmonekete makĩgucĩrĩrio nĩ ũrĩmi ũyũ ũrĩa wonanĩtie umithio mũnene kũrĩ Akenya na bũrũri ũyũ. Ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ turagũtwara imwe kwa imwe nginyagia kaunti-inĩ ya Nyeri, barabara-inĩ ya Nyeri ũgĩthiĩ Karatina handũ hetagwo Gatitũ, harĩa turatũngana George wa Ng'ombe wa Ndirangũ ũrĩa ũhĩmbĩirie mweke ũyũ wa kũrĩma na kwendia itina cia matunda ma mĩthemba ngũrani. Hamwe twajĩtagwo George wa Ng'ombe Ndirangũ na ndĩ mũrĩmi wa Jikazeti and Fruit Nursery ĩrĩa ĩ bara-inĩ ya kuma Nyeri gũthiĩ Karatina opposite petrol station ya Toto ya Gatitũ. Jikase nĩ arĩmi a matunda ma thakame na nĩ marutaga wĩra wa gũkomeria seedlings cia kwenderia arĩmi arĩa mangĩkorwo mena wendi ũcio. Sanate kahinda wa Ng'ombe aratũtarĩria kũrĩa kĩoneki gĩkĩ kĩumĩte. O mũbĩa na rũgambi rwake ministry ya ngirigaca nĩyo ĩrutaga mawĩra maya kaingĩ. We nĩ kũ ũthomera wa ũthomeire? Niĩ ndathomeire Kĩmbĩmbĩ kũrĩa kwa research na nĩ ndũthomeire wa Mbugu Farm na niĩ tondũ nyendete wĩra wa matunda mũno nĩkĩo ndegire na rĩciria rĩa kũrĩma matunda. Gũtuĩkania werũ nĩ kũmenya kũrĩ we ũrarĩa matunda ma thakame no ũremwo gũkũrana atĩ matunda maya nĩ ma mĩthemba ngũrani, no kũrĩ wa Ng'ombe arĩ na gĩthomo gĩkĩ. Tarĩu matunda ma thakame nĩ marĩ mĩhĩrĩga 3 na nĩyo mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩrĩ na hinya mũingĩ mũno wa kũhe maciaro maingĩ, na itunda rĩu rĩrĩ mbere nĩ Rothama Red Giant nĩrĩo irĩ itunda rĩa itungu biũ, na twĩna rĩrĩ rĩngĩ namba 2 Olatia Red nĩ itunda medium, no twĩna rĩngĩ rĩ Solid Gold nĩrĩo rĩciara matunda small size. Ngũrani ya mĩthemba ĩno ya matunda rĩ nĩ ũrĩkũ nĩguo tũmamenye wega? Ndiuga Rothama Red Giant na Olatia nĩ ciendaga kũndũ kwĩna rĩera rĩtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ mũno, no Solid Gold kũraga kũrĩa ikamba-inĩ kwa kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno, tondũ ona ũngĩhanda gũkũ kũrĩ rĩera rĩrĩ rĩngĩ ona ũngĩrĩhe kĩĩ rĩtingĩtunguha. Itanya rĩa Kenya aingĩ nĩ kũrĩma ũrĩmi ũyũ nĩguo mone umithio. Mĩtĩ yanyu ya kũhanda mwendagia atĩa? Seedlings icio grafted tũkwambĩrĩria na ĩno grafted twendagia ciringi 100, no ũkĩgũra mĩtĩ mĩingĩ tũgakwenderia na ciringi 180 na tũgakũhe transport na nĩ replaceaga mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩthũka. Aingĩ tũgĩciria no twĩcirie ũrabatara ĩka cia mĩgũnda nĩguo wone umithio mũnene, no wa Ng'ombe arĩ na rũgano ngũrani. Matunda marĩa mangĩkũhe mbeca wega nĩ matunda kuma 20. Koguo wĩna matunda 20 ũrĩ o biacara-inĩ, tondũ kilo ĩmwe ya itunda rĩ ti thĩ wa ciringi 80, na rĩu nĩ mahaicĩte mũno tondũ nĩ makinyĩte 100 nginya 10. Koguo mũrĩmi rĩ kuma mĩtĩ 20 rĩ nĩ ũgũthondeka mbeca. Nĩguo mũtĩ ũmwe wa matunda maya ũkũre na wambie gũkũhe maciaro rĩ woyaga kahinda kaigana atĩa? Twarĩkia kũhanda mũtĩ witũ na tũhe maĩ wega na tũhe bataraitha ũrĩa kwagĩrĩire na thumu, mũtĩ witũ ũkũraga na mĩeri 5.5 nginya mĩeri 6. Reke rĩu twĩke mathabu manini kwa mũhiano, mũtĩ ũmwe wa matunda maya ũngĩkũhe maciaro maigana atĩa? Mũtĩ ũmwe wa itunda rĩa thakame ũcio ũrutĩirwo wĩra wa wega yo mĩeri 5.5 nginya mĩeri 6 nĩ ũkũhe mwaka ũmwe kilo 80 nginya 120 per year. Mũhũri biacara o wothe nĩ akoragwo arĩ na mathabu ma mahũthĩro. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩ mahũthĩro maingĩ ma kũũtũũria. Mũtĩ wa itunda rĩa thakame o wothe grafted, kũgũra seedlings, kwenja irima
gwikira thumu na bataraitha tutumagira yuka ciringi 135. Riu kuma hau ri muti waku kambiria gucokeria mbeca ciaku thutha mĩeri 5.5. Muthomi mugi aikagia maitho kabere, matunda maya wendagiria ũ na wendagia mbeca cigana? Matunda macio twarikia kumakuria tumendagiria Muiga Tomariro Farm, magathondeka juice na ithuĩ nĩ turutaga juice kuma kũrĩ o tugoka kwendia nursery-inĩ ĩno itũ Gatito. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũthomithio nĩguo maingĩre ũrĩmi ũyũ, nĩ mũthomithagia arĩmi? Mũndũ ũngĩenda gũthoma nĩ tũmũthomithagia na tũtihagia kĩndũ, tondũ tugaga mũndũ ũcio agĩa na ũgĩ wa kũruta wĩra ũcio production nĩ ĩkorwo ĩrĩ nene, koguo na ithuĩ no tũkuona mwanya wa kũgũra matunda macio. Aya nĩ andũ arĩa marokaga Jikaze nĩguo kwĩmathĩra mũgate wa o mũthenya. Kuma twambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, ta ihinda rĩrĩ twĩ na andũ 43, na mũndũ ũrĩa wĩna mũcara mũnini wa mũthenya ũmwe ahetwo lunch na breakfast rĩ tũmaheaga ciringi 500. Kũrĩ we ũngĩenda kũingĩra ũrĩmi ũyũ, Jikaze nĩ makũhandagĩra matunda maya ũngĩenda motungata mao. Ũrĩmi wa matunda ndũngĩringithanio na indo iria ingĩ ta mbembe kana indo ta kahũa, tondũ matunda marĩkia kũmahanda harĩa mambĩrĩria kwĩruĩra kuma hau nĩ gũtua mwako ũgathira. Ũrĩ na kĩro, wĩna matunda meru na wĩna matunda methĩ, koguo nĩ continuous. Ciugo cia mũthia. Wĩko wĩna no wende kũhanda matunda na wende ũteithio kuma kũrĩ ithuĩ, no woe namba ĩno yakwa ya thimũ 0711304696, na mũndũ wĩko wĩna mũtĩ mũrwaru onokorwo ndagũrĩte kũrĩ ithuĩ nĩ tũthondekagĩra mũndũ mũtĩ ũcio na ndũgũtũhe kĩndũ, tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ wa kũrĩma na gwĩka research. Ngutige na ciugo ici ngwĩre atĩrĩ, ĩka ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka ũkĩhũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo, ũrĩ o hau ũrĩ. Na mwirori wa Kameme TV na mwendi wa tafarira yake gunye kia wonjoria muthenya wa kiri no akiona uria maundu muthenya wa umuthi twakorwo tugitafarira ningi wakiona umuthi ntuma na undu wigi ugima wa mwiri ndari horo igi ka juice ke hau gakuthondekwo kuma kuri matunda maya ma tree tomato na ningi ukimenya njorua cia Kameme macio mothe nimo mathondekaga iruga ria kigunye kia wonjoria. Umuthi ni nani Njuguna wa Ng'ang'a njereire mwaro thini wa mundu kana mundu ino itagwo Ngugi wa Karanja na ngakiuga ati o ta uria kirikaniro iko kihana kiumia giukite ithaa o tarire muthenya wa keri tafarire ingi ya kigunye kia wonjoria. No ririkane tafarire no icokagirwo muthenya wa gatatu thaa 8 cia muthenya. Ngai njega.